Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Raila gũkũmithia honge cia ũgitĩri nĩ kũgonderera kũnina ũnyitani mĩgwate. William Kabogo kuoya kĩbara kĩa ministry ya ũkinyanĩria na wonjoria wa nenda-inĩ. Nĩ gwathĩnjwo ng'ombe na nĩ twarũrũngana tũtaninĩte thikũ igĩrĩ, ningĩ nĩ twathĩnjwo. Ũguo nĩ kuonania abitha arĩa twĩ nao matirĩ na ũhoro wa kũhota kũrũngĩrĩria gũtũrorera. Ũici wa mahiũ Nyandarũa gũtũngia aikari hathara nene. Na twĩna riboti ya mwanya ya ũrĩa wa Munyoro gũtuĩkĩte kĩarĩro kĩa ndama cia kĩũteti. Riboti ĩngĩ ya mwanya tũramũrĩka ũbacĩrĩri ũreri-inĩ wa mbarathi. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV nĩ gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gũtũtua ceceni namba ĩmwe. Njĩtĩkĩre ngũmenyithie mohoro maitũ ta ũrĩa andĩki aitũ a mohoro matinda makĩmathia. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ wa Karura wa Nyũtũ, mũtũrĩtwo na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ thutha wa minista wa ũkinyanĩria na wonjoria wa nenda-inĩ William Kabogo kwĩhĩtithio mũthenya wa ira, ũmũthĩ nĩ amũkĩrĩte matamu ma gũtereba ministry ĩyo kuma kũrĩ minista mũnene Musalia Mudavadi ũrĩa ũkoretwo ũkĩmĩtereba. Kabogo akĩranĩra gũtabania ũkinyanĩru bũrũri-inĩ wothe na mawabici-inĩ mothe ma thirikari. Ikua wa Mboci nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩyo. Rungu rwa mathaa 24 thutha wa minista wa ũkinyanĩria na wonjoria wa nenda-inĩ William Kabogo kwĩhĩtithio, rĩu Kabogo nĩ amakĩrĩte matamu ma gũtwarithia ministry ĩno na mbere. Kazi hapa tutafanya. Hapa kazi tutafanya. Kabogo akĩranĩra gũtambia ũkinyanĩria wa nenda guothe bũrũri-inĩ na gũtigĩrĩra nginyagia wabici ciothe cia thirikari cirĩ nenda-inĩ nĩguo kũhũthia motungata kũrĩ Akenya. One of the biggest challenges in government business is corruption. I have a phobia. I have a problem with corruption. So when you see it, please don't touch it. Let it pass. Na hii kazi tutafanya. Minista ũyũ nĩ eranĩire gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho nenda iria ciragarara ũndũire na gũthararia mĩtugo ya ciana gũkũ bũrũri-inĩ. We should be able to talk to our children, we should be able to talk to each other and understand that this field is good. Information is power. But let us do things responsibly. Ihinda-inĩ o rĩu, Kabogo akĩũria mbeũ njĩthĩ kũhũthĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria na njĩra ĩrĩa ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki, ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ minista mũnene Musalia Mudavadi na ũrĩa ũraikarĩire gĩturwa kĩu hau kabere. It is important to be responsible. It is also important to enjoy the freedom that is enshrined in our constitution. Freedom of expression, freedom of saying things that you need to say, but you know that freedom is limited. It's a reality that we also have a lot of people in public space who have not taken time or who do not take time to actually go and see some of the things that are happening on the ground. Maya mokĩte rĩrĩa atongoria mathiĩte na mbere na gũũkĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa marahũthĩra nenda na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩ atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ na arĩa mathiĩte na mbere na gũũkĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ kĩrĩa marandĩka nenda-inĩ. Na minista wa ũkinyanĩria akĩamũkĩra matamu ma wabici yake mũthenya wa ũmũthĩ, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ orĩtie atongoria a makanitha kũnyitanĩra na thirikari nĩguo gũcokanĩrĩria mĩtugo ya ciana iria ciũrĩte. Ruto augĩte ũũ hĩndĩ ya gĩikaro na atongoria akũrinũ arĩa mekũmũgeneire thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, akiuga mĩtugo ya ciana nĩ ĩthararĩte na rĩu atongoria a makanitha nĩo mangĩhota kũmĩcokanĩrĩria. Atongoria aya akũrinũ mekumagarĩtio nĩ mũmbunge wa Runyenjes Eric Muchangi. Minista wa marĩa matũrigicĩirie Aden Duale nĩokĩrĩire president wa kana Uhuru Kenyatta mũthenya ũmwe tu thutha wake kwĩra andũ ethĩ matikae gwĩtĩkĩra ihoto ciao kwagararwo. Duale ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa atongoria a kuma rũgongo wa bũrũri augĩte nĩ mahĩtia mũtongoria wa gĩkĩro kĩu kwĩra mbeũ njĩthĩ kwagarara watho na kwĩyoera watho moko-inĩ mao. Current leaders and former leaders of our country, not to encourage our young people to commit acts of violence. When you stand before young people, our Gen Zs, you must, as a leader, you have a moral responsibility, because all leaders are parents, and we lead the country, and you had an opportunity to lead the country. Do not ask young people and encourage them to commit violence. Encourage them to keep peace and stability of our country. But it is very unfortunate if we, the leaders, current and former, if we set the stage where we tell the young people of our nation to commit acts of violence, acts of disobedience, I think we will lose the moral high ground. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtumia ũkũrĩkanĩte ta Florence Kemuto kuma itũũra-inĩ rĩa Duka Moja mwena wa Suswa kaunti-inĩ ya Narok arahonia nguraro cia rithathi thibitarĩ-inĩ mũnene wa Narok. Ũũ nĩ thutha wa kũrathwo kũrũmĩrĩra nditimũrano gatagatĩ ka maabitha a borithi na Mirani mũthenya wa Juma. Kemuto atarĩirie arĩ haraya na kũrĩa nditimũrano icio ciatabanĩrio thutha wa nyanake kũhinga barabara ĩndĩ arekora na nguraro cia rithathi. Kemuto ũrĩa nĩ mwendia wa irio nyũmũ itũũra-inĩ rĩa Duka Moja arauga arahũrirwo rithathi igĩrĩ kũrĩa erĩgĩrĩirwo gũthĩnjwo nĩguo kũruta rithathi icio mwĩrĩ-inĩ. Hĩndĩ ya nditimũrano ĩno maabitha 9 nĩ maraguraririo ũru kũrĩa ũmwe aratinirio guoko na mũcinga wake kũiywo. Nyanake iria irarũnganaga iratetia mutino wa barabara ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia ng'ondu Kĩhĩri. Mimi tu nilikuwa natoka shamba nikakuta watu wengi, nikauliza wamama, wakasema kuna maandamano. Sasa kidogo nikasikia wanasema ndio wale maaskari wakaanza kukimbia. Mimi nikaambia wamama wenzangu acha mimi niende kwangu. So bila tu ninaruka kwa barabara nikienda kwangu, wamenigonga nikiwa kwa hoteli, nikasikia kitu imenigonga pa, kuangalia nikaona damu inamwagika. So hapo wakanikimbiza hospitali. Kufika hapo nikaangaliwa, nikaonekana risasi imeingia, wakanipasua hapo hapo wakalitoa. Lakini saa hii imesemekana kumepaki 2 tutone, tuko na 2 tumepaki kidogo ndani. Lakini mimi sasa msijui hiyo maneno imenikuta kama siyuko aware. Mimi sasa nilikuwa natoka kwa shamba, hata nilikuwa mbali, mahali imenigonga nilikuwa mbali sana, kwa maana hiyo maandamano ilikuwa mbali na mimi nilikuwa ni kama ni mbali mahali nimegongwa. Riboti iyo yake hana tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mahoya ma hamwe ma kũhoera bũrũri kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ mathararĩte kwa ihinda thutha wa mũteti Maina Njenga gwĩkinyia kĩharo-inĩ kĩu na gũcũngĩrĩria atongoria arĩa megwĩkinyĩtie kabere na arĩa nĩ hamwe na mũtumia wa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Wanjikũ wa Rigathi kũmũrũrũka na gũtiga mahoya macio. Maraumire mũcemanio-inĩ ũcio makĩgerera thutha-inĩ wa hema thutha wa Njenga kũingĩra na anyiti mbaru ake nginyagia harĩa hema ĩyo yuma na kũiyũkia gĩtĩ kĩa Pastor Dorcas. Nĩ rita rĩa kerĩ Maina Njenga ũrĩa ũtuĩkĩte mũnyiti mbaru wa President William Ruto gũkinya Nyĩrĩ thĩinĩ wa ciumia 3. Mahoya macio marendekana nĩ megũthararirio. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũthikabu Jonathan Kabiru nĩwe ũthurĩtwo gũtereba ũtongoria wa diocese ya Nairobi ta mũthikabu wa gatatũ thutha wa ũrĩa ũrarĩ gĩturwa-inĩ gĩkĩ Joel Wawerũ kũrĩkia itĩna rĩake. Kabiru ũrĩa ũtanyĩtwo gũtongoria etĩkia kaunti-inĩ ya Nairobi agatiriha itĩna rĩrĩ akinyia mĩaka 65 o ta mũtugo na watho wa kanitha wa ACK. Waithĩra wa Ndwati nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Rĩera rĩa ũkũngũĩri rĩathanĩtwo nĩ ngemi, ndũhio na gĩkeno kanitha-inĩ wa St Stephen gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Makandara kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa etĩkia magomanire gwĩkĩra ũira wa gĩthurano kĩa mũthikabu wa gatatũ wa diocese ya Nairobi, gĩturwa kĩrĩa kĩiyũkirio nĩ mũthikabu Jonathan Kabiru na kĩrĩa kĩhĩtanĩirwo nĩ athikabu atatũ. So we have with us the Bishop-elect, Canon Jonathan Kabiru. Jonathan Kabiru aiyũkĩtie gĩturwa gĩkĩ thutha wa ũrĩa ũrarĩ ho mũthikabu Joel Wawerũ kũrĩkia itĩna rĩake rĩa ũtongoria arĩ wa kerĩ, kũrĩa nake oereire kuma kũrĩ mũthikabu Peter Njoka. I'm grateful to God for the opportunity to serve in this capacity, taking it over from those who have been there before me, Bishop Peter Njoka and Bishop Joel Waweru. Kabiru ũrĩa ũtungatĩte kanitha wa ACK kwa mĩaka ĩtanyihĩire 22 augĩte nĩ ehotorete gũtongoria etĩkia kaunti ya Nairobi ũũ wega na matanya ma kwagĩrithia na gũkũria kanitha, akiuga ona gũkorwo thabarĩ ĩno nĩ ĩkoretwo na metungumania maingĩ, anyitĩrĩrwo nĩ nyũmba yake nĩguo gwĩtiria ũtongoria ũyũ. We have a great vision for the diocese where we desire to see a Christ-centered church that is able to transform the society that we live in. And we ensure that we go through a mission for a holistic growth within our church. Mothe kenda 10 nĩ kũrĩ etĩkia na ũtongoria wa kanitha kũmũnyita guoko thabarĩ-inĩ ya kwagĩrithia kanitha mũtaratara-inĩ wa wĩtĩkio wa kanitha wa ACK. Waswahili husema asiyekubali kushindwa asiye. Unapoingia kwenye vita lazima ujue unaweza poteza na unaweza kushinda. Basi nitoe pongezi zangu kwa askofu mteule na kukuambia kila laheri. Where you need my support or advice, I'll continue to give you. Nĩtũĩ Bishop nĩegũkorwo agĩka maũndũ manene in this diocese, tondũ na oka gwitũ nĩ atũrutire handũ hanene mũno. Development twakĩrĩ nacio nĩ atigire twarĩkia, na nĩ njũĩ mwathani egũthiĩ na mbere kũmwĩka wega na kũmũtongoria arĩ Bishop wa Nairobi. Gĩthurano gĩkĩ kĩhete kanya mũthikabu Jonathan Kabiru gũtongoria kanitha wa ACK arĩ ta mũthikabu wa gatatũ wa diocese ya Nairobi gũtongoria etĩkia matanyihĩire milioni 3 arĩa mena matanya manene ma kwamũkĩra ũrĩithi mũrũmu rungu rwa mahinya marĩa athukĩrwo nĩ kanitha. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kanitha-inĩ wa St Stephen gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Makandara kaunti-inĩ ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Nĩ ngatho Waithĩra wa Ndwati. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũrimũ ũmwe kuma itũra rĩa St Thomas mwena wa Ruri kaunti-inĩ ya Nyandarua aratara hathara thutha wa ng'ombe ciake 2 kũiywo na gũthĩnjwo ũtukũ wa kũroka gũkĩa ũmũthĩ. Ũici ũratabanio thikũ 2 tu thutha wa ũici ũngĩ gũtabanio mwena ũyũ gũkũ ekwĩrwo erĩ magĩikio ngono nĩ mũingĩ na gũcoka kũneanwo kũrĩ borithi mwena wa Ol Kalou. Ũici wa mahiũ ũkoretwo wongererekete na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ĩno ta ũrĩa Simon Ngure aratũtarĩria. Ciĩko cia ũici wa mahiũ cithiĩte na mbere na gũtherema mwena wa Rũriĩ Ol Kalou itũũra-inĩ rĩa St Thomas arĩ kuo aici magomokeire ica ikuhĩ na kũiya ng'ombe 2 na gacaũ iria ciracokire gũthĩnjwo na nyama gũkuo nĩ andũ matoĩkaine. Tũtingĩtuĩka Wednesday nĩ gwathĩnjwo ng'ombe na nĩ twarũrũngana tũtaninĩte thikũ 2 ningĩ nĩ twathĩnjwo. Ũguo nĩ kuonania abitha arĩa twĩ nao matirĩ na ũhoro wa kũhota kũrũngĩrĩria gũtũrorera ũhoro wa ũgitĩri. Tũtirĩ na ũgitĩri mwega. Nawe ũngĩkorwo ũrĩ ũmwe thĩinĩ wa itũũra ritũ ũranyitanĩra na maũndũ maya ma mũthemba ũyũ, twakwĩra ũhoe Ngai waku. Mwene ng'ombe icio atarĩirie ũrĩa arokire gũtũngwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora ng'ombe 2 citarĩ kiugũ-inĩ na thutha wa gũcietha akora cithĩnjĩirwo ngurumo ya mũciĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mwanake witũ okĩrire athiĩ gũkama akorire gũtirĩ ng'ombe na aeta baba wao, na rĩrĩa etire baba wao athiĩ makora gũtirĩ ng'ombe na nĩ ndamabuata. Na rĩrĩa maikũrũkire na gũkũ kĩanda makora ng'ombe citũ ithĩnjĩirwo na haha kĩanda, na makĩria mahinda marĩa mohorire ng'ombe ciothe cirĩ 4, kauma na ng'ombe 2 cia gũkama Na tũcaũ twĩrĩ. Ũici ũyũ ũtabanĩtio thikũ 2 tu thutha wa ũici ũngĩ gũtabanio mĩena ĩtiganĩte wodi-inĩ ya Rũriĩ gũkũ ekwĩrwo erĩ magĩikio ngono nĩ mũingĩ na gũcoka kũneanwo moko-inĩ ma borithi kũrĩa atongoria mwena ũyũ mendekithĩtie birigiceni ya kũhithũria aici aya ĩtabanio. Kwĩna ũici ũrahanĩka mũno tondũ nĩ rita rĩa gatatũ kũrahanĩka thĩinĩ wa mweri ũmwe, na nĩ ũici wa ng'ombe cigathĩnjirwo kwa mũndũ arabu cigathiĩ kwendio kũndũ kũngĩ. Ũguo nĩ wega mũndũ agũra nyama agakorwo na rĩthiti ya kuonania mbucĩrĩ ĩrĩa agũra, na mũndũ agĩ transport nyama ciake no nginya a transport na kĩndũ gĩtagwo ithandũkũ nĩgetha nyama ĩyo ĩkonekana ndĩrĩ ikũnia ithandũkũ-inĩ. Tũkwenda agriculture department ya agriculture enforce mawatho mau. Hamwe na ũguo atongoria aya makũmithĩtie honge cia ũgitĩri makĩendekithia maabitha angĩ a ũgitĩri mathamio na kũrehwo angĩ erũ, na oho makendekithia kũgathĩkwo mũkana wa kũgiria gũkua nyama mathaa-inĩ ma ũtukũ na gwĩkwo investigation njega nĩgetha mũndũ wothe wĩ biacara-inĩ ĩno ya kũiya ng'ombe cia andũ na kwendia manyitwo othe na matwarwo igoti-inĩ mahingũrĩrwo mathitango. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩũthi-inĩ kĩa ũteti wa Kenya gatũra kanini kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ kegĩrire ngumo nene gagĩtuĩka gĩtumĩro kĩa ũteti wa Munyoro. Rĩtwa rĩrĩa akenya aingĩ maiguire rĩa mbere hĩndĩ ya ndereti ya kũhagũra Rigathĩ Gachagua rĩu rĩu gĩtuĩkĩte nĩkuo mĩcemanio ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩkoragwo ĩgĩkĩrwo nĩgetha kwarĩra ndama cia kĩũteti. Mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere wa Munyoro ya kũrehe mwerekera mwerũ gĩtama-inĩ gĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 na kũingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano ta imwe ya matũra marĩa marĩ uge ũteti-inĩ wa kĩbũrũri. Mwangi wa Maina nĩwe wĩna riboti ĩno ya mwanya. Thank you very much, Honorable Speaker. Okuma ahagũrwo mĩeri na mĩthiru ta mũnini wa President Geoffrey Rigathĩ Gachagua acokire na mũciĩ kũrĩa kwĩragwo nĩkuo ngemi ciumaga na nokuo wega umaga. Akĩhũndũka itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra, eciragia athiĩ kũhurũka, gwĩtheranĩrwo na gwĩcũrania ũkunyanĩri wa kĩũteti ũrĩa agereirio. Impeachment ĩno kũrĩ andũ aingĩ maraiguire tarĩ handũ tarĩ gũkuĩrwo marakuĩrĩirwo, na ukona andu ni marageria muno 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 kwenda kumenya i muthuri uyu urekirwo maundu macio ri ahana atia. Atuikaga atwarwo wa Munyoro na riu koguo andu makenda kumenya i muthuri ucio ahana atia. In fact idea yake ya mbere yari kwamba kuhuruka. Of course disappointment ya andu marutaga nao wira macoka makugarura. Ungiririkana ithuĩ niĩ mũtaniĩ gĩtĩ kĩrĩa ndarũgamaga kĩa Nyĩrĩ taũni, mũndũ ũrĩa warutire wĩra wa kũnduta actually nĩ Gachagua, agĩteithia DMM nigetha atuike mũmbunge na kĩama kĩa UDA ni ndakĩrĩ Jubilee. Ukona mũndũ ũcio nake rĩmwe nĩ arakinya akeuria, yani andũ aya ndamarũgamĩrĩra na ndathiĩ na ndatũmĩra kinya indo ciakwa kũmateithia maingĩre itĩ-inĩ, macoka o matuĩka nĩo mekũnduta gĩtĩ-inĩ. Na tondũ kwĩragwo kũmenagwo ũrĩendwa thutha wa kũinũkio wa Munyoro, rĩu itũũra rĩu rĩgĩrĩire ngumo ya mwanya na kwambatĩrio mabu-inĩ ya bũrũri kuona gũtuĩkĩte ta njũkĩ ĩkĩhũnga irũa. Andũ a mĩhĩrĩga ĩtiganĩte mararamĩra-inĩ gũcera wa Munyoro gũcemania na ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president. Ĩ hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere wa Munyoro? Nĩakoretwo nĩ atumia, atumia ngurubu cia atumia, atumia individuals, akorwo nĩ andũ manakorwo itĩ-inĩ, anakorwo nĩ andũ me itĩ-inĩ, ena team ya andũ ta MPs 25 na senators makoretwo magĩcira nake, makamwĩra aca mũnene haha haha tutwarithie, tuonie ũrarĩ kũrĩa thĩinĩ mĩaka 2 na mũthuri ũyũ nĩmwarutire wĩra nake, nĩmwĩkĩte nake campaign, atongoria arĩa marĩ nake nĩ ũmoĩ, tũteithie twĩrute mũtego ũyũ tũra ũndũ haha tũroneka andũ nĩmaraigua me mũtego-inĩ ta maingĩrire irima. Itũũra rĩrĩ rĩamenyekire wega mĩeri ĩna mĩthiru na rĩtirĩ rĩrahwa tũnua-inĩ twa aingĩ. Gachagua ataragĩria ũrĩa egwatĩire ũtonga wake na itanya rĩa gũtheria rĩtwa rĩa kambuni itiganĩte iria ciakururĩtio ndereti-inĩ ya kũmũhagũra. Wamunyoro Investments Limited is a company named after my village in Wamunyoro, which I founded in the year 2001. Kũringana na mũmbunge wa tene wa Nyĩrĩ taũni Ngũnjiri wa Mbũgũ, rĩu Wamunyoro rĩtuĩkĩte itũũra rĩa mũndũ wothe ũrĩa ũrenda gũcokanĩrĩria meciria na angĩ kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa maratanga bũrũri, amu thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo ũmũthĩ na ona ĩrĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe. Nĩ ngatho Maina, nĩ tũĩ riboti ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩtũkinyĩria na njĩra ndaya ona ciĩhanda thaa 3 nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ciĩgiĩ wa Mũnyoro. No kwa ihinda rĩrĩ tũkamba gũikĩria ro hanini tu tũbe tũhũmũke, nĩ tũgũcoka tũcokereire mohoro maya angĩ maingĩ, ndũgathiĩ kũraya. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ngai abui ukawone TV-inĩ kũndũ kwĩ haha ma no ũrĩa gwĩ gũthaka. Gũkũ nĩ kũpuragia. Kũretwo Kithioko barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway inema. Kwĩna kĩ? Fahari Homes mena mburoti ya mbuhi. Kaĩ ũtendaga kwĩgwatĩra handũ haku maica-inĩ maku mothe? Ona tũngĩaga kũgũra twake rĩ, no tũgũre tũrĩme kana tũige hau twetereire gatũteithia baadaye. Nĩ kũndũ kũraikarwo rĩndĩ, kwĩna maĩ na thitima na tamaka taitũ ciĩ rĩndĩ. Tene thogora naguo kwagĩra. Thoma namba 0704 000 111 na ofici yao ĩ hau igũrũ wa Naivas ya Kamakis. Ta hũra namba ĩyo ũnengere njarie nao. Hello, ũyũ nĩ Pragia. Ĩ Pragia, tũgũteithia atĩa? Ona twĩ haha nja. Oh. Nĩ ũkoretwo wĩrirĩirie kwĩruta kothi ya ũini? Rĩu ihinda nĩ ikinyu tondũ Fine Tune School of Music, njorua cia ũrutani wa ũini bũrũri-inĩ, rĩu twĩna special package ya January intake. Rehe mwana waku erute gũthaka piano, guitar, violin, saxophone, drumming kana egwatĩre kothi ya video production, music production, sound engineering, photography, dancing, DJing ona voice coaching na thogora mũbacĩrĩre. Oho twĩna Fine Tune Studios kũrĩa tũkũrutagĩra nyĩmbo na video cia gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora wa mũhuko waku. No tũrĩ na intake ya andũ agima harĩ kothi icio ciothe. Tũhũrĩre thimũ 0799 001 825 kana ũtũcerere Kiambu Town opposite Kiambu Hospital. Fine Tune School of Music, we are more than just music. Kuchagua shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Cho. Wao kana ihenya. Nĩtũthiĩ. Wairimu he murimu umwe ugumagira mumera wa passion fruit. Kuhoha na kuita mathangu. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ akomithĩtie ciĩko cia ũnyitani mĩgwate bũrũri-inĩ, gũkũ akĩenda ũthuthuria wambĩkwo na nũ ũratabania waganu ũyũ oro hamwe na kũninwo gwacio. Odinga arĩtie maya hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũkia ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya KNHRC Roslyn Odende. Gitonga wa Wambui nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ KNHCR Roslyn Odede, atongoria matiganĩte matongoretio nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga mamũcakaĩte na ciugo thuranĩre, gũkũ magĩkũmithia na ciugo nditũ ciĩko cia ũnyitani mĩgwate bũrũri-inĩ. Odinga onekete kũrarakwo nĩ honge cia ũgitĩri kwaga ũmenyo wa nũ ũranyitana mĩgwate makĩria ma mĩeri 6 kuma rĩrĩa ciĩko ici ciongererekire, gũkũ akiuga gũtirĩ mũkenya wa kawaida ũngĩgũra bĩngũ cia borithi nĩguo tu anyamarie andũ. Anyitani mĩgwate mokaga na bĩngũ, magakuoha na magagũikia ngari. Bĩngũ ti kĩndũ kĩngĩkorwo na mũingĩ ĩndĩ maabitha a borithi. Kwoguo thirikari ndĩngĩtwĩra ndĩramenya nĩa maratabania ciĩko ici. Opingo ok en gimioro nyithi. I want my conscience to be clear that when there were abductions, at least in a public place, I said no to abductions. Igũrũ wa ũguo Odinga augĩte ona angĩaga gũkinyanĩria mĩto yake ya gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ũrũmwe wa mabũrũri agacoka o gũkũ bũrũri-inĩ. Nawe gũkorwo mbĩtĩka-inĩ no gũtingĩgiria augĩrĩrie thirikari kana maũndũ moru marĩa marahanĩkĩra Kenya. Niĩ njaragia ũrĩa kũrĩ, kĩndũ kĩũru nĩ njugaga nĩ kĩũru na gĩkĩega nĩ njugaga nĩ kĩega. Niĩ ndirĩ ndagarũrũka no ũrĩa mũnjũĩ na mwaigua nĩ ndĩrathiĩ Addis Ababa, ndirĩ na mũndũ ũrandwara kuo atĩ nĩ ngũtumia njage kwaria maũndũ magĩthiĩ ũru. Mwenyewe alisema ako na mpango, anajua kazi, akiweka Biblia chini atatatua hii maneno. Kwa hivyo tukimkosoa tunamkosoa kwa maneno yake mwenyewe. Niambia leo nitasimama kwa ukweli, kama mambo ni mbaya katika taifa letu lazima tutasema mambo ni mabaya. Baba, mambo hayako mazuri hapa Kenya na lazima tutaendelea kuzungumza. Mabuku-inĩ ma kĩririkano gĩa bũrũri ũyũ makĩria hoka nĩ gũtetera ihoto cia ũmũndũ, Roselyn Odede agũtũra aririkanĩtwo kuona ona matukũ-inĩ make ma mũico nĩokĩrĩire thirikari kumana na wongerereku wa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate, ũndũ ũrĩa watũmire wabici yake ĩtunywo bajeti. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Nĩ ngatho Gĩtonga wa Wambui. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa Akenya nĩ kĩraganĩte na ndereti ĩrĩa ambunge marurumũrĩte ya kũria komishona ya mĩcara SRC ĩmongerere mũcara makiuga ũrĩa mararĩhwo ndũramaigana. Ũhoro ũyũ ũreyumĩria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya mbunge ĩkĩhĩtũkia marĩtwa 7 ma makomishona erũ komishona-inĩ ya SRC. Ambunge maugĩte kuma rĩrĩa ndereti yao ya kuongererwo mĩcara yarũgamirio ihinda rĩa mĩrũrũngano ya Gen Z makoretwo makirĩte, ĩndĩ rĩu marenda wabici njerũ ya commission ya SRC ĩmongerere mĩcara. Ndeto ĩno tũranengererio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Gĩcunjĩ kĩa Kenya nĩ kĩrakarĩtio nĩ rĩendekithia rĩa ambunge makĩenda mongererwo mĩcara nĩ komishoni njerũ ya SRC, makiuga ambunge acio matongoretio nĩ mwĩyendo bandũ ba mambe marutĩre mũingĩ wĩra. Kũmaka kũigua atĩ MP nĩ mayongerera mũcara tondũ rĩu rĩ andũ makomete thibitarĩ nĩ kwaga nĩ tondũ wa nyamũ ĩrĩa ĩretwo CHIF na SHA, no gũtirĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ mbeca cia thirikari cia mbeca marute ciana ciĩ mĩciĩ nĩ tondũ wa kwaga school fees. Kaĩ mbeca itangĩtwo macukuru twambe tũthondeke bũrũri. Ũhoro ũcio wa ambunge gũtuĩka atĩ nĩ marenda kuongerera mũcara ĩ ti ũndũ mwega ta wananchi wa kawaida. Ithuĩ thĩna ũrĩa ũrĩ bũrũri ũyũ nĩ mũingĩ mũno, mabataire mambe matwarĩrie ta wananchi wa kawaida, wananchi a itũra rĩrĩ, tondũ thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ mũingĩ gũkĩra maũndũ marĩa matuĩka concerned namo, ti maũndũ mabataire gũkorwo me concerned namo. Gĩikaro-inĩ kĩa mwanya mbunge-inĩ ya kĩbũrũri gĩa kũhetũkia marĩtwa 7 ma makomishona amũre komishoni-inĩ ya ũiganania wa mĩcara ya aruti a wĩra wabici-inĩ cia mũingĩ SRC, ambunge moete ithenya rĩrĩ kũria komishoni ya SRC ĩmongerere mĩcara kuona ndereti ĩno nĩ yathiaga na mbere o nginya rĩrĩa mĩrũrũngano ya Gen Z yambĩrĩirie mweri wa 6 mwaka ũcio ũrathirire. You cannot sacrifice the work that a member of parliament does merely because you say the minimum qualification is equivalent to the qualification of any other person of the lowest cadre. That is something they got wrong and they must get right. Thutha wa mũrũrũngano ũcio ũrĩa wacũngĩrĩirie ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya SRC Lynn Mengich kũrũgamia mũtaratara wa ambunge kuongererwo mĩcara, rĩu ambunge aya maugĩte mũtaratara ũcio ũcokererio kuona mbeca iria mabũthagĩra na mũingĩ ũrĩa wamathurire nĩ nyingĩ gũkĩra mũcara ũrĩa marĩhagwo. Ifahamike kuwa mbunge ana kazi kubwa sana, na mimi Mheshimiwa Spika niseme katika wabunge sijui mimi ndio maskini, manake hutoa zote paka nikabaki sina hata sumni. Na kwa sababu Wakenya wana matatizo mengi, Mkenya yeyote akiona mbunge anajua bili hospitali nitaenda kwa mama county, yule ambaye ana msiba nitaenda kwa mama county, yule ambaye ana matatizo yote ile nitaenda kwa mama county. Press how sometimes it is challenging when their constituents have to ask for this and that, from burials to birthdays and to weddings. I wish to state that, Honorable Speaker, I do not think that it is sustainable. Maybe this is a culture that we need to change in this country, because how much money is enough to give out to our constituents? It can never be enough. So if there is something that we need to change, is the culture, so that also and also empower our people. So Mũcara wa ambunge na maseneta ibinda-inĩ rĩrĩ ũkĩrũgamĩra ciringi 725,502 rĩendekithia rĩao nĩ wongererwo nginya ciringi 739,600 makĩũria komishoni ĩno itikamarore tu ta aruti a wĩra angĩ wabici-inĩ cia ũtungata kũrĩ mũingĩ. Mabatairwo mambe matũrore ta ithuĩ barabara citũ nĩ thũku kũndũ kũingĩ, at least kwĩna maũndũ tũhinyĩrĩrĩke ithuĩ ta wananchi wa kawaida. Na nĩkĩo nginya tũraumĩra barabara tũkiuga mambe mathondekwo mũcara reke ũtuĩke the next option after kũruta wĩra ũrĩa watwĩrĩire. Ibinda-inĩ o rĩu ambunge aya nĩ morĩtie komishoni njerũ ĩtikamarore ta komishoni ya nabau kabere ĩrĩa yamonaga ta andũ matathomire na matabatiĩ kũrĩhwo wega. Ambunge a Kenya nĩ gatagatĩ-inĩ ka ambunge arĩa marĩhagwo wega makĩria thĩinĩ wa thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Mbarathi nĩ nyamũ ya mwanya kuona ũgĩ wayo na mũrere wayo ndũrĩ ngũrani nene na ya andũ. Nĩ nyamũ ya mwanya ũũ atĩ ĩbataraga ũbacĩrĩri ũreri-inĩ nginyagia mbeca nĩguo kũmĩtungata ĩikare ũrĩa yagĩrĩire. Mwandĩki witũ Gĩcimũ Joseph nĩ acerete mũciĩ wa mbarathi wa Ngong Racecourse na agatũharĩria riboti ĩno ĩgĩmainie na ũrĩithi wa mbarathi. Rĩrĩa mbarathi yaciarwo ĩramatagwo na gũtungatwo o ta kana kanini, kuma kũheo njanjo, kuongithio na kũheo irio. Mbarathi nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo passport, kĩu nĩkĩo gĩbandĩ. Passport ya mbarathi, mũndũ wothe wĩna mbarathi, gĩbandĩ kĩa mbarathi ĩyo nĩ passport. Na ũngĩkorwo ũtarĩ na passport, ndũrĩ na mbarathi. Passport ĩrĩa mbarathi ĩkũrĩkia gũciarwo ũguo, kĩu nĩkĩo gĩbandĩ, no nginya yandĩkĩrwo passport. Yaciarirwo mũthenya fulani, ĩna karema haha, ĩna madoadoa haha. Nona mbarathi yothe no nginya ĩkorwo ĩna fomu ĩyo. Koguo mbarathi ĩyo no ũcabirie na cindano icio ciothe rĩu agĩkwĩra cindano, hena cindano ya mwaka vaccination horse of the year, hena rabies, icio ithecagwo thutha wa mĩeri 6, na yothe no nginya ĩkorwo ĩ record-inĩ ya passport ĩyo rĩu agĩkwĩra. Kũringana na mũtaaramu wa kũrera mbarathi Ibrahim Mbũrũ, mbarathi ĩngĩaga gũtumberio na ũbacĩrĩri ndĩngĩhota gũtũrania na andũ. No ndume ũgũkurĩria harĩa ĩrĩ nĩ yendaga gũgũkuhĩrĩria. Rĩu nĩ ithako, na ithako rĩao ti rĩega bado, no ĩkũrũme mũno ũkĩciragia nĩ ithako ũrathaka nayo, no nĩ rĩ ithako rĩu inene tondũ ya kũboeka nĩ ndume. Arabu mũtama wauma nja wĩ hakuhĩ na ndume, ndume ĩrĩa ũkamĩmenyera mũno tondũ no ĩkũrũme kana ĩkũgũthe nĩ ũndũ wa mũrukĩ ũrĩa wa mũtama. Icera-inĩ ritũ mũciĩ-inĩ ũyũ tũrakora Kariũki Mbereri agĩthima mbarathi iratũ. Ĩ mbarathi nĩ ĩkĩraga kĩratũ o ta mũndũ. Iguaga ruo tondũ harĩa ĩrekĩrwo nĩ rũara rũrĩa rũtarĩ muoyo. Kariũki agatuonia ũrĩa athambagia kũgũrũ kwa mbarathi ĩno na thutha akamĩkĩra kĩratũ kũringana na ũnene kana ũnyihu wa kũgũrũ kwayo. Ĩno nĩ size, mbarathi ĩno ĩkĩraga size number 8, na kĩratũ kĩu gĩũkagĩra hau. Ũrona hau harĩa gĩũkagĩra, ĩkĩragwo kĩratũ gĩkĩ tondũ wa rwara ndĩkaunĩke rwara. Na Nĩ riboti ya mwanya mũno ĩgĩmaini na mbarathi. Tũgũkorwo tũkĩmamũkĩra wega wona ciahanda thaa 3 tũmenye ikagira kĩratũ size 8 nĩ ciothe kana nĩ ĩmwe. No kwa ihinda rĩrĩ twambe twĩkire nĩtũracokereria ndũgathiĩ kũraya. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kalikali kama Vieta, Plinko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. The Towns Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill gũtigĩrĩra nĩ watuĩka expert harĩ kothi cia moko ta cosmetology tũkĩhũthĩra mitindo ya kĩrĩu. Nĩ tũragũtua interior designer wĩ gatũ in the fashion design industry na oroho gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ digital. Now atangathi ngũthi in the media industry in our state of the art studio. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ in our Facebook page, Petans Technical College, kana ũtũcerere Kiambu Petans Plaza. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Modern Furniture Pacific. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Quality Furniture. Rũgendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha tũkaingĩra gũkũ. Gĩtambaya nĩ quality, uthi nĩ quality, mũtumĩre nĩ quality, moimĩrĩra. Delivery services citũ nĩ efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Ũka Nairobi branch, Ruiru bypass, Agripark West along Thika Super Highway, thutha wa Clayworks, Nyeri, Twĩrũrĩng'ũ, Nyeri Karatina Highway, Nakuru branch to section 58 along Nakuru Nairobi Highway. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Arutani arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao nĩo matũmaga ũgacĩre karia-inĩ yaku. Gũkũ Thika Institute of Business Studies tũkũheaga gĩthomo kĩa igũrũ mũno gĩa theory na practical harĩ kothi cia hospitality and tourism, journalism, engineering, business, information technology, social work and community health, fashion and interior design, hairdressing and beauty, driving na ingĩ nyingĩ. Intake ya Januari no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, a highway to future success. Namba 4. Yes. Namba 7. Yes. He variety igĩrĩ cia passion fruit iria ikũraga gũkũ bũrũri-inĩ. Yellow passion na purple passion. Nĩ tĩri ũrĩkũ mwega wa gũkũria passion fruit? Roma. Loam nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na inyuĩ na ithuĩ na ndũmĩrĩri cianyu, no ndĩrathiĩ na mbere na gũciamũkĩra. Ndagĩka-inĩ ĩno twambe tũingĩre kũrĩa mwena wa mathako gĩa kũramata mũthako wa moko kana volleyball gũkũ bũrũri-inĩ. Harĩ rĩtana rĩa mbere nĩ kĩrugũrĩtie mbĩtĩka cia mũthako ũyũ iria ikuongerera mũthako ũyũ hamwe na athaki arĩa marethegea. Mbĩtĩka ici iria igathakwo kwa ihinda rĩa mĩeri 5 na ĩrekanjia mweri twerekeire, icio igucĩrĩirie timu 17 cia arũme na airĩtu. Imwe cia timu cia arũme iria ci mbĩtĩka-inĩ ici nĩ GSU, KPA, KDF na Equity Bank. Gũkũ mwena wa airĩtu, imwe cia timu iria ngũthi igũkorwo ikĩnyita itemi nĩ Kenya Pipeline, Kenya Army na KCB oro hamwe na Kenya Defence Force. I am confident that this groundbreaking competition will ignite spirited rivalries, strengthen team bonds, and elevate the profile of volleyball not only in Kenya but also across the region. At KCB, sports form a vital part of our broader corporate citizenship agenda. We are very happy to introduce this very, very innovative tournament, the Kenya Cup. It's the first time that we are playing it. We wanted something that will be different from the traditional league and the tournament circuits that we've been having. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rekondi ya kwaga kũhotwo harĩ ngucanio 8 cia ringi ya Ngeretha nĩ ikinyĩire mũthia thutha wa kũhotwo na mbaũ 4-1 nĩ timu ya Bournemouth. Gũkũ mbaũ ya